Embesa yo quieran que Diego cieda que socan corona embesa en que socan corona embesa besa yo quiera gagorio tener imagine kamago Diego embesa Kaciona rengenga siaga Enandinge noga kwenda mbesa Enandinge noga kwenda mbesa Kaine ndahoya mbesa Mwadhani gai Wahengu mo mbesa Kekera nge Diego sieda Oma Gisoka ngorona mbesa Ege soka ngorona mbesa Androde me da gombesa Atangadi me da gombesa Masharia gai Ahutia me da gombesa Pasta nana Ninaga ninge da mbesa Ninaga ninge da mbesa Gai nenda hoya mbesa Mwana nina ochigwe Wahehi nyao mbesa Engyo kerange Diego sieda Que socan corona mbesa Mwadhani mbesa que socan corona mbesa Mwana wa Facebook live tuko Inoro FM Mwana wa YouTube na Inoro TV Mwana wa TikTok na Inoro TV Androde me da gombesa Watu wote Androde me da gombesa Ahuntia me da gombesa Tapasta nana Mekora ya da gombesa Maraya me da gombesa Ninaga nyenge da mbesa Kaine nda hoya mbesa Wahehi nyao mbesa Kekera nge Diego sieda Kisoka ngorona mbesa Ate Kisoka ngorona mbesa Gideon Ijara Gyoshana kuona sana ya mchokona wa Ruthuri Yedua kaina waka masharia Mwana babo makoboki to kuona sana Kero kotene Kamago Diego enda mbesa Kaciona rengenga siaga Inandinge noga kwenda mbesa Enandinge noga kwenda mbesa Androde me da gombesa Ahuntia me da gombesa Maraya me da gombesa Ninge noga kwenda mbesa Ninge noga kwenda mbesa Sansiti wa Matara na kuona sana Roisi wito Urio Kamadora Ambassador Isaac Kingi na kuona sana Ure Kenyaite Karioki Musubi Degwa wage toka ni aje Cha Goro wawaja Yunduete ngombo ya wendoyo Timondo uragano holire Message ndatumando naga Onge henagia no tuendaine Message ninaga dikonya Wasokyo kagora rebize Nanongo naga tikitoko inyuke ina mugidi wa masharia Nanongo naga tikitoko inyuke kachare chisya waitaka Kuona wendayo witethire Wendayo wakwehithanira Neko igwaru wono neko menyera Tuonanage mugidi Neko igwaru wono neko menyera Tuonanagire migidi
Yatago Eliche. Tuna. Wendo wakoraya ni moru oyo ni twekite kiriga kai gothire atia wathie wira ikai wonire iriko igikira kwaranageria na matha magoka gucera nduonaga kai mario turino akire na ngiharaganirio gitama kai mario turimo kire na ngiharaganirio wewe kuona wendo yo wito kuona wendo yo wito inauma lakini itabidi nizoe ni undwete ngambo ya wendo simondo oragano holire message ndatuma nduonaga ongihenagia message ninaga thikonya wacokio kaugora rebize nanongonaga tikitoko-ini ukiina mugithi wa waithaka nanongonaga tikitoko-ini ukiina mugithi wa Eliche. Wona wendo yo wito thire wendo yo wakwihithanira nikuigwa ruono ningumenyera tuonanage inaguza mpaka roho nikuigwa ruono ningumenyera tuonanage mugithi Wokera Moraga Machimra na kuona sana Jane Wanjiko wa Sun City. Lilian Bacha na kuona sana Bazenga. Ningo heta ihinda wesirie mieri itatu riu ni mithiru ndingenda gugakia onjorie kaito ini twatiganire reke ndibange itanakura wibange utanagia migutha koro kwandikitwo ri wakwa no turionanira umihango-ini koro kwandikitwo ri wakwa no turionanira kuona wendo yo wito thire wendo yo wakwihithanira ndikuigwa ruono ningumenyera tuonanage ndikuigwa ruono ningumenyera tuonanagire Wasana wakudu na kuona sana Paul Gazi wake Rigiti na kuona sana Jackie Mwambo na kuona sana Mike Mugera, how are you doing? Salimika sana Nancy Tagwatia ni engwetage muiretu mwega wa Gikuyu nyararita weta njokeria nguria witagwatia nitage witagwatia ni engwetage koro njariria nongene na ndakugeithia unjoke koro athekia inotheke ngoro yakwa icanjamuke witagwatia ni engwetage Neire harai ukiingira ugikinyokia tambarathi ndono thaka waku ndamaka ndaigua taingigwa thitaiga nguria witagwa atia witagwa atia ndie ngwitage ngoro njariria nongene na ndakugeithia ungeithike ngoro athekia inotheke ngoro yakwa icanjamuke witagwa atia karo Koneire harai ukiingeria kinyokia tambarathi ndono thaka waku ndamaka ndaigua taingigwa thitaiga nguria witagwa atia ngwitage witagwa atia ni ngwitage koro njariria nongene na ndakugeithia ungeithike ngoro athekia inotheke ngoro yakwa icanjamuke witagwa atia ni ngwitage Facebook Live mukona mwana wa Inoro FM, YouTube tuko Inoro TV, TikTok ni Inoro TV. Good morning maheni, good evening. Rikana besa siaran besa maisa nendera ko negeria baby number 525241 account Edia no miana ndukaregeria ukoine tare hindi tuonana kenyona kenya cianagira ndandari ndethengio na nikungiereria maedia no miana ndukaregeria ukoine tare hindi tuonana kenyona kenya cianagira ndandari ndethengio na nikungiereria ndaguthaithite muno tige kundekia ndari oine wakwa nikiheo munyaka wako tungaga mundu riri ndariye Garario Garario ya ku baby shwa shwa shwa
Maedia no miena ndukaregeria hau ngukuinia tari hindi tuonana kenyona kenyo cianagira ndandari ni thengio na ni kungiriria ndaguthaithite muno tige kundekia ndari unywe wakwa ni kiheo munyaka wakwa tungaga mundu riri ndari kiria gigia kukanikeria ni nyendete kuina muno ndekotunie nyine na witetonia ngunyire gita thomengore ndege ndiganira die mururi utaigwikite kuna ndaguthaithite muno tige kundekia ndari unywe wakwa ni kiheo munyaka wakwa tungaga mundu riri ndari wewe Kaithe no etakirimo agondiso wanjugu na nduke undaririe maitho makwa mena njereri kanoria nirusi muiritu ndirendete muno nginya ngaraciria ni woria kiara-ini mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukie mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukie Ndunyiterera ngoigwa thiurura kangunga ukandicundirinya wanjita maipere Ndunyiterera ngoigwa thiurura kangunga ukandicundirinya ndagwita ruce maita meri anjikiria maboga arata hasiwe njagikiraga mukebe-ini na kari kakuinya mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukie ndirenda kuhikia ni aragurukia ruce ndiretekia ati we nduranyitania ona werethero mieri itatu iroka turari twikio ikiruce njuke na mbete ngwikire muthenya ucio njugage ni ndakuhikirie mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukire mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukire imagine uthiete kuhikia mundu akago ino nyende uteke mubango waku guthinyire tucokano na nyambura iwendi waku wa kunyona ngisaya we wombire thi nyumbira wendo ringi Ngai no nyende uteke mubango waku guthinyire tucokano na nyambura iwendi waku wa kunyona ngisaya we wombire thi nyumbira wendo ringi wokera wandigire ni ndaringirwo ni arata yamenyaga niciakwa makuweaga wamenire unyonaga wana kiara koro wamenya ngoma iria wanjikirire ule mwana wa Inoro TV ni mwana wa YouTube ni mwana wa TikTok ni Inoro TV dikeria ngoma ndekirirwe kamithiga kukaria ngatoire gwakwa ndikanungagira o tukoitana koma niguo ngirota ngarota turi nawe ugecia wendo ni mane wangurukirie tusome comment nisome comment kamithiga kukaria ngatoire gwakwa kamithiga kukaria ngatoire gwakwa ndikanungagira o tukoitana koma niguo ngirota ngarota turi nawe ugecia wendo ni mane wangurukirie ndikugurukagirwo gia thiuku tune hari kambai kandagacuririe gwakwa kuria ngomaga ngona ta turi nawe ndikeumbaga ngaigwo ni akanyitite ngai manjini tari wendera biru cio riu ni nginya maundu ma utaimono icio nĩndũke ndecirĩtie mbĩbi no njoke nguone ngĩoya mũgithi njerekeire ya Mombasa ndakũhũrĩra ũkiuga njũkĩre Voi nĩ wonire ongi no kĩiganĩra Mombasa. Wacha tuangalie comment zenu. Nĩndĩharĩirie mbĩbi gũkũrekera marĩa ndaneka orona niĩ ũnjoere tiga kũnjĩra nĩ wonire mũkwendi ndangĩiyũria wendo ũrĩa ndakũheaga. Meribiano na kuona sana, Simon Moshai na kuona sana, Erasto Ngatia baba yetu na kuona sana Nĩndecirĩtie mbĩbi no njoke nguone ngĩoya mũgithi njerekeire ya Mombasa ndakũhũrĩra ũkiuga njũkĩre Voi nĩ wonire ongi no kĩiganĩra Mombasa. Tena sana
Mombasa tiroraya nikikega wonire Gikyo tangiona gwitu gigituma undige Imai maingi mairi ambuti kana meri Imai komona bibi tando waereraini Wokera Twende sasa Baby no nyende Ugoitha withie kimburi Uthikererie umenye ndire njangiri Ogwa maugete tuhudia tutwa wendo Riu turi akuru riu tutitoirie wana Wokera Grace kama unakuona sana Willy Mwasi nakuona sana David Ongle Pesa David nakuona sana Uretaka mwanda wabo makobo kina kuona Wokera Kuoneka Evelyn Niache Tiga kuhituka Utangeithĩtie ndũgamĩte niwe ngwetereire Nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani Nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani Wokera Tiga kũndora ũru Kuereria switi Kwere suwa igere Ndoire ngũrĩragĩra Kuonete maingĩ Ũgĩthiĩ nduka-inĩ Naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira Nĩnguonete maingĩ Ũgĩthiĩ nduka-inĩ Naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira Tiga kũndora ũru Kuereria switi Kwere suwa igere Ndoire ngũrĩragĩra Waruga maraya Kuereria switi Kwere suwa igere Ndoire ngũrĩragĩra Waruga maraya Reke tũgeithanie Tondũ cia mbũri-inĩ Yake icindano ngũigĩire Waruga maraya Ũka tũgeithanie Tondũ cia mbũri-inĩ Yake icindano ngũigĩire Wokera Aetagwo Elijah Dagĩtarĩ Ndũtige kũinama ndũrore na gũkũ nĩ niĩ ndĩrakwarĩria tiga kũmunya nyeki tiga kwĩyunanga ndũrore na gũkũ nĩ gũkũma rĩu wone ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira George Mwangi wa Raisi Traders nakuona sana Julia Wotha nakuona sana Ndũtige kũinama ndũrore na gũkũ nĩ ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira tiga kwĩyunanga ndũrore na gũkũ nĩ ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira Etagwo mapenzi maneno Yori wake mena nakuona sana Grace kama uwe mwana wa Dubai nakuona sana Aniko inyumborera kĩrĩa wendaga Tondũ karĩtika ngoro gakiunago no mwene Ndũkamenere ũkĩa tondũ gũtirĩ ũtetha Na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga Kadash Monga inakuona sana salimika sana Na usalimia wanakatiriri wote Aniko inyumborera kĩrĩa wendaga Tondũ karĩtika ngoro gakiunago no mwene Ndũkamenere ũkĩa tondũ gũtirĩ ũtetha Na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga Kama utaiga nakuona sana Chege Wanjoki nakuona sana Suzy Nje Maina Watu Bros Monde Wakayone ni aje Uciaro arĩ mũciare na ti kĩgathĩ Mĩtugo mĩega ya ũgima na ningĩ kwaria wega Itakiugo gĩkĩ ngũhe na ndũkere mũndũ Menya gũka no rĩrathĩ ta mĩrĩo yangĩ akũi Wokera Ogeithie Buragia Ndũraga ngwĩraga ũkũrũ ũrĩago nini Kũrĩ mũthenya ũkahutio we njoĩ na ndũigue thithi Tondũ riri ũcio ũrĩ naguo noguo cũgu arĩ naguo Tondũ riri ũcio ũrĩ naguo noguo cũgu arĩ naguo Onumere Na wakũra nĩ wakũra na ti Ndaririkana atĩrĩrĩ Ekĩmona gĩendaga sister yakwa Sister yakwa gĩkĩraga Sister yakwa akĩtũkaga mwĩrĩ We wĩtie biũ we Cũcũ wanyu arĩ hau Amatua akenja karima No rĩu aramatua
Arama tu makaragana. Turaga ngwira gokuru ri agonini. Ure muthenya kautio munyendi na ndoigue thithi. Ndori irio ciarĩ naguo, thoguo arĩ naguo. Na wakũra nĩ wakũra na tire hapire. Niona ndakũra mudi no ũrĩa ienda sana. Kũgĩra hawa nyina ndũgakunywo nĩ mĩkunjo na ningĩona ya gũkunya nĩ tũkũoneria mbere no citacia tarima menya tũgũcirĩra mbere njohero kĩndũ ndigĩte Wokera nyina kunga kahora ngui cianyu itigakuge gũkauga nĩ cinjũĩ ngoma nĩ mũthogondania nyita wega ũnũmbie wega were mĩcega-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ. Wasu one time nakuona sana. Jaramogi Komba nakuona sana. Edward nakuona sana. Kuma Keno nakuona sana. Tata Beretta nĩ maingĩ moru ndanona nĩ thũgũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩ riganagĩra gũkunya ngũ nĩ mĩkunya ta ndora mwĩrĩ ana ta ndũire ndũaga na pusi aĩmini kanyagu. ati mimi leo nakaa Buragia. Mtu wa kamera hebu niangalie nakaa Buragia. Jumamothi erarĩ ho thigũkũya Njamuri gũkonyoke mũrĩu akiuga nĩegũtha kondũ maigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu athugumĩire ta kũmenyana ndiari Moto moto tena sana. Jumamothi erarĩ ho thigũkũya Njamuri wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtha ndĩmũigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu athugumĩire ta kũmenyana ndiari Ikemora bara amake arĩ ũko. Chunga sana. Twakinya mũciĩ tũgũtũma Kamau asa twakinya mũciĩ tũgũtũma Iga ndagĩtarĩ banyitari taya ndiwa ikiwa mabebe-inĩ matũmire njoĩ witũ akaikĩra ng'oma arĩ na maũkĩ moto. Nicholas kama unakuona sana. Mary Melissa nakuona sana. Devi wa Timboro, how are you doing? Philip kama wazima man. Twakinya mũciĩ tũgũtũma Macharia ndagĩtarĩ banyitari taya ndiwa ikiwa mabebe-inĩ matũmire Aruma baba. Saroni witũ akaikĩra njoroge arĩ na maũkĩ mono. Amenya baba itu arĩ ndagĩtarĩ. Amwĩta pastor. Andũ othe okani wĩkena gĩkeno nĩ kĩa mwana ndigwa akĩgĩa mũka ndirĩ baba ndirĩ maitũ nĩ arata manjiarĩra na magĩkua ibu arata gĩtigo na cũcũ witũ ĩ wa kunga cũcũ ndera na thĩna nĩ nginya ndaigana wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wa kunga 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 cũcũ ĩ wa kunga wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Etagwo LJ. Mũirĩtu ũyũ mũirĩtu ũyũ Buragia Buragia mũirĩtu ũyũ Uga baba. nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa ũitũikara Ũrĩage gita. cwanyitwo nĩ ihoru ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thura ũkamũruta Ingĩmũruthania. niĩ ndona ciringi mwe tũkagayana Arĩo nĩ thuya. Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wa kunga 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 cũcũ wa kunga wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Omenye cũcũ wanyu waga kũhe mbeca. Cũcũ anyitwo nĩ thuya karega kũmũruta. Agakaya nĩ ruo. Mũirĩtu ũyũ Buragia mũirĩtu ũyũ Nĩguo ambuge. Ario mũcuba ũririkana mũciari ndiagũciarire kiugo ndũkananyitwo ĩha nĩ kĩrumio kĩrumi kĩa rĩmwe agakĩrĩte kĩarĩ irima. Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wa kunga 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 cũcũ wa kunga
Irake nĩ mũnene nĩ ngamũrĩhonoke. Okera. Mwena wa TikTok na Inoro TV, mwena wa YouTube na Inoro TV. Good morning, good evening. Sigira kule mwena wa TikTok, mwena wa Inoro TV. Mũbea kuma nako ũrĩa watũnyitithanirie nĩguo kĩatũtigithanie. Mbete no nĩ ĩnogetie kĩara, we mama mbete no nĩ ĩnogetie kĩara. Okera. Ndĩkamba gũcemania na nduba, ĩũtu andũ a gũcemania na kĩrimũ. Na gĩtira menya nĩ kĩrimũ, we njoĩ na gĩtira menya wĩkĩ. Waisraeli na kuona sana mretago Ian Maina wa Dumbe na kuona sana Evangelist Haron Mogore sone modhujia. Ndĩkamba gũcemania na nduba, ĩũtu andũ a gũcemania na kĩrimũ. Na gĩtira menya nĩ kĩrimũ, mwendwa na gĩtira menya nĩ kĩrimũ. Nĩ mĩanya gwĩka kwamba njige Jesũ thĩ nyambe ngũtungatĩre na njuge nĩ ndaimono ndaũra. Ona Ngai ndenda rũtũrĩko, we mwendwa ona Ngai ndenda rũtũrĩko. Kwamba njige Jesũ thĩ nyambe ngũtungatĩre na njuge nĩ ndaimono ndaũra. Na nĩ itungata rĩtarĩ ihũthũ. Ona Ngai ndenda rũtũrĩko, we mwendwa ona Ngai ndenda rũtũrĩko. Ian Maina na kuona sana Wahome wa Gatanga na kuona sana Magi Waithera na kuona sana Manu Mbogwa na kuona sana. Good evening. Ndikekoro etetie ngiuga nĩ wogiragia itũra rĩrĩ ritũ riure mbura. Nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi, we mwendwa nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi. Ndingĩkorwo etetie ngiuga nĩ wogiragia itũra rĩrĩ ritũ riure mbura. Nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi, we mwendwa nĩ ciĩko Levi wa Timboro na kuona sana mũndũ wetagwo Jose Karisi wa Juja. Mato wa Gĩkũyũ Gatune na kuona sana. Good evening. Rika ndĩrakonegereria mbeca cia rembesha maisha thĩinĩ wa paybill number ya 52. Ĩkĩmona mbura na nyongano ĩrĩ ng'ondu. Ũkiuga ndũkũrĩa iria rĩa nyoko waĩwongira ũrĩ mũnini. Cokera rĩngĩ. Ũrĩ ũndũ na ĩkĩmona mbura na nyongano ĩrĩ ng'ondu. Ũkiuga ndũkũrĩa iria rĩa nyoko waĩwongira ũrĩ mũnini. Waciarirwo na mathĩna, mbura ĩnũkĩrerwo na thĩna. Waigana ndũngĩona ciari aku rũgeni nĩguona ũrĩ mũgima. Tea mũciari mbura wendo imira na igũrũ. Mũciari nĩ Ngai yaku yakerĩire kĩrĩa kĩu ũnyitĩte. Wilson Kirago na kuona sana. Wilson, thank you. Kamaro wa Lucia niache Risto Ngatia Jose Kadu. Eshora kiari kioro ekona mbura ikiuga atĩ nĩkĩo kĩaringia. Eshora kiari kioro ekona mbura ikiuga atĩ nĩkĩo kĩaringia. Ikionje kĩruma mũyuya kũigua tĩni ĩrambia kĩraro. Ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya mbura ĩndĩ mũcamba ĩkĩirwo. Baba na maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkainũkĩte. Tea mũciari mbura wendo imira na igũrũ. Mũciari nĩ Ngai yaku yakerĩire kĩrĩa kĩu ũnyitĩte. Wacharia wa Wairimu na kuona sana. Timu yote ya leo family wacha nishughulike. Kiona kiari kioro ekona mbura ikiuga atĩ nĩkĩo kĩaringia. Kĩonje kĩruma mũyuya kũigua tĩni ĩrambia kĩraro. Ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya mbura mũcanga ĩkĩirwo. Joshua Macharia. Baba na maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkainũkĩte.
ate mũciari buratha wendo imire na igũrũ mũciari nĩo Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte ririkana mwena wa Facebook na Inoro FM, kuna mwena wa YouTube na Inoro TV, na mwena wa TikTok na Inoro TV, na tuko live by the way. Eda kuingira comment. Ndira kwendete muno muno nyani ngare moni kuria na konyua ndageria guthie toro ningiona na ndageria guthie wiro karema wegiria maithori no tiga kurira oya Ngai muno na nĩũkuononge ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mwĩno nyũmba ndũkeite aciari aku nĩ marega tũikanie koguo nĩarega mũno tuĩke akwa na ndarora ndirona ena gĩtũmi nĩamunĩka ũndũ tũiguithanĩirie wĩgiria maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuononge ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mwĩno nyũmba ndũkeite nakuona sana Maureen Shina, kuona sana Nindora Nindira tomete aguri kwa nyumugie Togwara merire te nangearia nao Mwendo nindira tomeiro endimeni Ero inge kono kounde kanyanga Wingiria maithori no tiga kurira Hoya Ngai mũno na nĩũkuononge ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mwĩno nyũmba ndũkeite Bendi wa Mogo na kuona sana Karonduta Samngash Suwanax na kuona Grace Ndiga Kariuki wacha ni kama gikanyo ike aciari aku nĩ marega tũikanie koguo nĩarega mwendo tuĩke akwa na ndarora ndirona ena gĩtũmi nĩamunĩka ũndũ tũiguithanĩirie wĩgiria maithori no tiga kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuononge ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda cokia mwĩno nyũmba ndũkeite Isaac Grace na kuona sana mwana wa TikTok Inoro TV Queen Esther na kuona sana Waida kaka Smart na kuona sana Queen Esther na kuona sana mwana wa TikTok at Inoro TV ina Inoro TV TikTok kamwana kanini gathirange ndire mĩtugo mĩũru aramenerake onena kĩoyo kĩremba nĩ nguo amenye ndirĩaga mbũri ya gũkua wĩgiria maithori no tiga kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuononge ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mwĩno nyũmba ndikeite Joy cokia mwĩno nyũmba ya ota Joy Dei tani ũndũ wa mũndũ akorio ndiĩtagwo wa Macharia kũririkana wanjĩra ũrĩa twenanĩte ira mwega ngamwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama nĩkĩonane mũndũ agĩthiĩ kĩaragĩria njĩra-inĩ natikwenda nĩ thĩna angĩ nĩ ũkuĩrwo angĩ nĩ koragwo na magerio maingĩ na kuona sana Wilson Kirago na kuona sana mũndũ wetagwo Dennis Unique na kuona sana Dennis Unique wewe kwarĩ mũthenya wagimia tũthiĩte gũcera inake pikinikia wendo tumeo twerekeire tũgĩke ũiki tondũ wendo witũ twendanĩire cukuru tũgĩthoma kũririkana mbeca cia gũbanga ikia kombete wĩra-inĩ harĩ mũndagĩtarĩ na nĩ kwendia thuku wenda gũrĩti harĩ mũndagĩtarĩ na nĩ kwendia thuku wenda gũrĩti nĩtwakinyire ibatana na tũkĩingĩra rũĩ tũtha
wake nakio keng'ang'i eyoka kĩrakaire mũno hĩndĩ kũgũ gĩkĩgũtha mbũti twerĩtwo gĩikio rũĩ twĩna mwendwa gĩkĩgũtha mbũti twerĩtwo gĩikio rũĩ. Watu wa Facebook ni sawa. Wando hiki nani aimwita mberi akĩgeria kũngaĩra timona ndakũgũinda gũtigana noguo ngĩũra maitho ndaririkana wanjĩra nda yakwa okera Paul Njoroge sawa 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 sawa. Natasha ni sawa. Diana Metugo, how are you doing? Okera Gracie Kamau. No, sana. Tumware wa muiru ni mamine mumaku mwendo ekoro ganja mamyaka etangua kanu mairu minjoru iria nitange gweta akinjetaga thata ate ya mundurume we mwendo angikuhikia wari mwature matu igutwara Kenyatta mwendo gitumo matu agiandika mwarimu mwendo guthomithagia andu ari kariko iria cia kahũa-inĩ we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro nduru one thĩna twana arĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mwendo mbura ĩkiura ona koriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarĩni okera Ankonash na kuona sana, Dodiki mama na kuona sana, Monica Shuru na waona sana, Benson Kemani Priscilla Wamero nekere ukai Junior Moss na kuona sana, Benja Wanjui na kuona sana, Kadeno Jui kwa gĩtĩ-inĩ gĩaku na koroni ndahĩtia ndari ũnjĩra tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndingĩndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro wambere ngoendeire kĩo gĩaku no ciĩko ciaku njega na wĩgĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie wonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda wahĩtĩria ndakwĩra ũkaiga cori mũciĩ ũyũ witũ ũtũre na mĩthingi nĩguo wendo ũyũ witũre na mĩthingi kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro Shomora David Ole pesa na kuona sana mudo wetagwa tuna Mike Joki na kuona sana Chris Mwanza wa Ndongo Adano Junior Lucky Girl Sherry na kuona sana Wilson K Njoroge onjera weterere tũrĩkie cukuru katũikanie ndiretĩkia maitho makwa kandi no ikio ũranjĩtĩra nĩ ũrahika ndiretĩkia kandi no ikio ũranjĩtĩra nĩ ũrahika yoike na nĩ mũnio petwo athiĩ nawe yoike no nĩ mũnio menyetwo athiĩ nawe Chris Moreithi na kuona sana wakwĩrũ nĩanjĩraga nĩ monagwo na manisa imo taũni o wainĩ ngakira gĩtũmi
mone to na manisa imoti orude wa nyomonga kira getomi mone to na manisa imoti orude wa nyomodio yoike no ane munyo menyetwa yoike naiga yoike joy yoike no ane munyo 1 2 3 mata. Watu wa Facebook wananiambia nifanye kitu, alafu nyinyi mnaanza usijui kuniambia nini. Watu wa Facebook nyinyi si nyinyi mnaniambia nisijui nini ukaelije. Eni kana kamera gaku waigua andu uria marakwira guku Facebook ati huyo kweli huyo ni daktari. Na gukora mu daktari urorio kana we daktari ati huyo kweli ni daktari. By the way, Facebook isi nyamu siyo ati Joy woragia uyu ni daktari ena mundu wina icio ciothe so ithe ndurathoma sokia kamera nero eno aratha muranyenda eno kamera nyumbani ndio hii aratha muranyenda ona no ke haonekane wega DM me ona nerohete hau hede wegi nego kana kafuti kini na nego kana stethoscope nigetha magete ati stethoscope nego kana gathikiriri ka ngoro getago stethoscope Celestina tigana nayo ni stethoscope wege te gastedo ni gastero kanyamu kau andu ni makenio muno makiria. Thank you. Na hena rwimbo rwaku marenda wine na kanua ruriko ni undwite korasio ni undwite ngombo ya wendo yo ti mundu huraga no hurire message iratuma nduonaga ongihenagia no twendaine haria ngoigite ani ndingikweheria chigionge kiria ngoigeire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria chigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria chigionge. Good geithia andu ta aeri uguo ha mitambo-ini Inoro TV Inoro FM no kimirore waigua ithaa igima ni riathiro imagine ni ngondona ta ndaka 10 asalimi itana kinya ginya nyimbo I know daina nyimbo ithano tutarudia hiki lazima irudiwe lazima ikirudio kilimbiwo riu ri gutumitwo ngeithi nyingi muno na ginya ngeno marahurira guku riu ri tondiota kumageithia mamari othe geithia kijumla rekede mageithia kijumla tuthiete geithia andu amuci haria Kamira Village na andu amuci gwitu Kamira Village ni icaga kiothe handu ya ruma na nje ciakwa yothe ginya nje cia nduthi ya Maragwa ijo ne thikire ne njete ni hau ne sawa na nje ciothe ya Murang'a na nduthi haria na ndikwenda kuriganirwo andu makahura haro muno andu marutaga wira kuria Murang'a level 5 hospital na nio mamitaga general aria murutaga wira turutinage na nyoyera kuria ni ndamugeithia muno ni mukunjirita nginya beithi cianyu mambire ni ihiga Madam Alice Madam Caroline na andu ingi acio marugamirira andu acio the na mashabiki makwa mothe handu mwana ni ndamya muri ingi na ndingihota kumutambura muri othe. My mom etagwo Grace Kamau akoro nikumugwetete na Dubai well represented ni ndimendete muno na nindiriuka ndaci kundu kou ngai akinyaniria mahinda mamanya ko Dubai gai to guku gai amitu ajitha tu wathi ugeithanie muno na God bless you sana na niraina wega muno makiria. It has been my dream. I know. Joy, by the way, I want to thank you. Good, congratulate you. No, only congratulate. I want to thank you for this opportunity. It's been a dream. Yeah. Ngangana muno guka kwa ino. Nami asa nini iki muno kwa ureja. Na muthenya muthe ngaiega nini ejoke nyine. Karibu sana. Ndake na muno ginya ni Madam Alice niko ginya kana kau. Na jesi yakwa yothe. Niguo murathimitwo muno ni Ngai. Ndunageithia ginya arwaru. Wewe wathio mathondeke no matibue. Ara me ward 6 geithika na kashu ati. Turoka rucio kuma muda na ndagitari. Ni ndambia ka segment kage ka mwena uria etagwo Elijah rucio turathie nake level 5 kum ni level 5 general othe mekuria level 6 asa ward 6 tunaenda huko na madaktari mothe ma Murang'a hospital makigeithike muno makiria na andu othe ake a Murang'a of course tuma na muini ungi na kamuira ngureheire muini twendete muno makiria mundu etagwo Peterson Irogo ni ndirakuona ni wari mbeca omuthe Facebook twikure mwena wa Inoro FM mwena wa YouTube na Inoro TV na mwena wa TikTok twi live Inoro TV
na comment guku ciraka na mwaki ona guku ri ndirakwira guku magithanĩtie muno ona by the way andu aria othe Kenya bejo kanya gaka andu aria othe matumaga show ino itu ya mugithi yes a trend ndiramona mũrũ makĩria yake na Melissa mundu etagwo Nyandarua boy kana nĩ Nyandarua ndiririkana acio othe nĩtumwendete mũno makĩria a TikTok aria mutrendithagia show ya mugithi yes nĩngũkorwo ndimwandĩkĩte handũ ngĩcokereria na nĩngũmũtambũra. God bless you sana. yes ndũgĩtũ introduce baba rĩu mũini ũrĩa twĩ nake ũtukũ ũmũthĩ nĩ mũthuri twendete mũno jamaa ya nguvu sana etagwo Kajoni. Karibu sana Kajoni. Ndũngĩmũ introduce ndakabe kwaria ũtangĩkĩmũ introduce utarorete kana macini nĩ iraria aya nĩ gũgũthiaga macini pianist marurumie piga kitu eni mutagathie gita hebu fanya ndui kabisa Kajoni mwisho wa reli karibu sana dadi andu magwetereire muno Kajoni awa murini ajeni he handu hetagwo haria gacagi-ini ndirakwira abubu me hau Jerry Rasta chairman Kamawa Maju Kimwa Uba Joani na Martha marauga Kajoni uko wapi? Karibu sana Kajoni. Iende sana. Yes, twende kazi mwai Tony pianist Mudana sidaiga ngwanirire kiwanja Bakare oi wendo ndina gongorozini Leo we mami maritika manogia Magatoti goko te umirije na tuyoko We mbageria ngare kaora bureki mami Waora kisingariri kana We mbageria ngare kaora bureki mami Waora kisingariri kana mariganire Rode rwendete muno Dance shawe Ira gwendeire riu nengumburira muingi Mekare moi batige kuyurira iguru Metugo yaku na wenda thene kevoko Tigana nao ekanwa marando kyavure Weina rekoro waiganira mohuko mami Diage nawe dako misingo na geikue Weina rekoro waiganira mohuko mami Diage nawe dako misingo na geikue Hapo sana Tramaik Joki na kuona sana Franco Decisions na kuona sana kama uko mange Racho Mwangi na kuona sana Peter Karoko Jeff Kiga Magereria nduma na imengi ukakonyu Ametina mingenyo kavinda nona twenawe Jenina shimegere ndalita kuonete Goraga ngorona mwere yakuhingo meoni Weina rekara vevarango gerage Mami ikeno gaga Donde ikiona gaturio nawe Weina rekara vevarango gerage Mami ikeno gaga Donde ikiona gaturio nawe Utamu wa solo Rowaingira ngoronda liuli magerio Higaga macho Yario yandutigana nayo Omuthi mekwaria shitoro cio manoge Ngoro-ine yakwa ndukariganira nginya tene Weina rekoro wengoro tumwonguo Mami ndigege kirenge ndiathiage turio nawe Weina rekoro wengoro tumwonguo Mami ndigege kirenge ndiathiage turio nawe Henry Maina na kuona sana Esther Mondia Mogai Samuel na kuona sana Duncan Mbatia Mware wa Waithera Ken Cairo na kuona sana Nyambuke Nyanjui Boke mtulivu Balikererie miario yare mewoini Neo we mami Moragia tugetigana Omuthi mekwaria shitoro cio manoge Ngoro-ine yakwa ndukariganira nginya tene Weina rekoro roketine matatu Mami kathie kwa mwerio Rere menye ningwenda Weina rekoro roketine matatu Mami kathie kwa mwerio Rere menye ningwenda Mwena wa TikTok Kinoro TV
Akumushangi Joy salimia mama kiwa embu Wengira ngoro ndari uri magerio Ingaga matu Miario yando tigana nayo Omuthi mekwaria cito rucio manoge Ngoro-inĩ yakwa ndũkariganĩra nginya tene Weina rĩkoro ĩbara ngũgerage mami Ndikĩnogaga tondũ ingĩonaga tũrĩ o nawe Weina rĩkoro ĩbara ngũgerage mami Ndikĩnogaga tondũ ingĩonaga MCA Kazoro kuona sana Josh Mwashi na kuona sana moto Dragon Mic testing Tore Moro sana Oyo wa gita ni aragenia Oigai Ye maite dale wale na mukauga ni mwana dale wale Ke dale wale na mukauga ni mwana dale wale Ke dale wale na mukauga ni geina dale wale Yuka neka Yuka nake Eshaka na uraigwa Owa sana Mark Adams na kuona sana Salimia Charles Kimani Joroge Eric kama Wanjiro Francis Tiongo Simon Derito Antoine kama Udirago Elizabeth Iwara Kitaniero Mikael Dongo Higa na kuona sana Danis Mwenda Moremi Mase Mumbe Ngovi na kuona sana Fabius Monene Kelvin Mwaki Maina Yoka Era We sure ready Dancers wangu Thunder family Nanyitire thimo yumite na nyukie Oretwane jogo na tumitone gashagwa Tujieto kama inere tondo matirwera Era kiario engita tukama ikeno Ya mundo mwethiagĩrwo gũtukana tũthi Ya mundo mwethiagĩrwo gũtukana tũthi Wekinya tirumu tukioya shana nyuk Tugethera varanjero kabiti kinya sagana Twakinya karatina ngeigwanda misi moshe Twakinya narumoro tugicukithia mugima Nake kiaria njũragie kajoni tũrĩ kinyari Nake kiaria njũragie kajoni tũrĩ kinyari Kiri maundo mama gegania Ungethoma geography ni kuikwite thiereire Taoni ĩrĩa rugare riganye na Mount Kenya Ungethoma history ni taoni ya mbire Ageni maimagaruraya magacera nanyu Ageni maimagaruraya magacera nanyu Kiaria kirorio ya thingido Rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwakerikie Airĩtu angĩkou no maitho manyunagĩra Rĩrigwo ngũthiĩ na ũna nĩguo mathakarire Mĩrĩ nĩtũthiriki nĩyo ũranyitire ũgeni Mĩrĩ nĩtũthiriki nĩyo ũranyitire ũgeni Kajoni Kiaria kirorio ya thingido Rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwakerikie Airĩtu angĩkou no maitho manyunagĩra Rĩrigwo ngũthiĩ na ũna nĩguo mathakarire Mĩrĩ nĩtũthiriki nĩyo ũranyitire ũgeni Mĩrĩ nĩtũthiriki nĩyo ũranyitire ũgeni Agĩkonyorewe Njũkĩra tũthiĩ ngĩigua ndagũthagũthwo Ngĩrwo nĩ harĩ mũthuri ũrenda twarie igĩrĩ Ngĩonererio harĩa rĩ ngiuga mũgambo ndũiragwo
ndakinya harĩa arĩ ndonire tarĩ mũmaku akĩnjĩra ikara thiĩ ũcuba ngũgũrĩ akĩnjĩra ikara thiĩ ũcuba ngũgũrĩre Shomora, shomora. Dawa kwarangia kĩnjĩre tagwo Gatheru agĩũka mũthuri ũngĩ Njoroge ithe wa Shirwa kĩnjĩra gũkũ nĩ na nyuki mũico wa reri waga gwĩcunga ngwĩre o gũkinya mũico ta amũgĩ nĩ mũtare ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre mũgĩ nĩ mũtare ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre Wapi kelele ya Kajoni wewe? Eno yana nyuki akago miaka ya tene Nioende kuma kwao yenda gwekinye mero Makinya na nyuki maisha makiagira muno Johina iki na ikeno mithembe kingea Nayo mapwikiurare yegekinya muthia Nayo mapwikiurare yegekinya muthia Kajoni Eno yana nyuki akago miaka ya tene Nioende kuma kwao yenda gwekinye mero Makinya na nyuki maisha makiagira muno Johina iki na ikeno mithembe kingea Nayo mapwikiurare yegekinya muthia Nayo mapwikiurare yegekinya muthia Jemo Yenongo dia kuheheaga na mambere Yenongo dia kuheheaga na mambere Mere neto diri kene oranyitiri ogeni Mere neto diri kene oranyitiri ogeni Avange onerago kirandure chirago Ayo mapwekiurare yegekinya muthia Ayo mapwekiurare yege Ae Weka Ade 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 Yenongo dia kuheheaga na mambere Yenongo dia kuheheaga na mambere Mere neto diri kene oranyitiri ogeni Mere neto diri kene oranyitiri ogeni Avange onerago kirandure chirago Ayo mapwikiurare yegekinya muthia Ayo mapwikiurare Weka Kuku Shwa Kansala Moreithi Na uraigua Mama getao Mama getao Oi gai Ogo kareko Kimambo Nairobi no ameona Kimambo Nairobi no ameona Neiri mare yoni temadena Omondo ni ale madina mak Ona mundu keareria tikwenda mane madena Ona thena wakonyita otirio ndo mutangek Ona thena wakonyita otirio ndo mutangek burada Kajoni karaoke Utaenda menyaga kerita Utaenda menyaga kerita
kerita kevuto vera pira notisi nina washana le divita akera nina dioge okanyarenda ashaga munyamurango nyombe tigwedi kibe ashaga munyamurango nyombe tigwedi kibe itoji okera ore mwana wa TikTok live mwana wa Inoro TV nataka kuingia huko rika na mwana wa YouTube na Inoro TV Facebook na Inoro FM tuko live sasa utaenda menyaga kerita utaenda menyaga kerita kevuto avera bila notisi nina washana lidibita akera dino diageo kanyarenda mpesa chanyo ashaga munyamurango nyombe tigwere kiberi ashaga munyamurango nyombe tigwere kiberi tojeko Godie kwaria narata Kegeria godie kwaria narata Nyonekana no majike kendo Arende okete matinge teidiria mon Akromoshie kevera dena no takerere Engiona joy mubango kajoni daotago Engiona joy mubango kajoni daotago kwa nirina Sha mora Joy mimi nataka huyo wa Mareve. Wewe Suzi wewe. Kwale juma ya mwisho wa mwezi. Kwale juma ya mwisho wa mwezi. Nandwa ingene matomana gamoshe. Keroko tene ndani karioko. Likeji ya mukoro ine na gengera musamari. Nageji setagete ine kamwe na kandirisha ine. Nageji setagete ine kamwe na kandirisha ine tamudi. Etago Kajoni Karaoke ndani ya Inoro TV Inoro FM na ukumbuke tuko live Kekaro ni mwangi wa mureidi Kekaro ni mwangi wa mureidi Enjera ni akena ni kunyona Bia shindere ndotwale musi Iliko mini shafidi matano manyushukari Na wana watagoshoko kanjokera na maro Na wana watagoshoko kanjokera na maro wa magedie Kimombo Sikia vezi Tani Be honest Letwale nando ingeturalito Era Letwale nando ingeturalito Amondo akienda gotuma na moshe Temenya ndo mevata na geshagi Na maina wanguri ageoka kenengera ngirije Jomagia keruta mere nengere nina mehote Jomagia keruta mere nengere nina mehote ndakinya Etago Kajoni Pike nywani achwe Kesho hiwa stare na kuona sana Yari atige tigire kore Yari atige tigire kore Yeshembi atoyo wadikahinda Wasi ndena mbesha shenemu Inyo shonginya Kenyatta korora Nina washian Ekara nyahiroro Langenenger omironde Ekara nyahiroro Langenenger omironde Eto inuke Eta usikie sasa Back to back Kuekelea Maduri yake ndio nilipa Bodo akabea Moreka baba ito Haba To the next Masani machache tena sana Yetonga wanyange
Pipi Solo, leo utasoma. Ile andari mwana indara gyota mwana ajata mwana onangeshiria ta mwana enda hahukire enda gimarire egea motumia na shanale unde mudhuri oina itekweira mundu wodia jigwe mundu ria ndana heteria aho yandekere na mundu wana heteria enda murekero doro wakwa nenda wiga mokoini mangai sio yangu Sha Kajani Utangyo hanira kanawe urekani Gairange kurekera maundu makumagire Ikundo shoke Umere vero wanja unikiondeiga mundekere Oina itekweida Mundu wodia jigwe Mundu ria wana eteria Rao yandekere na mundu wana eteria Nenda murekero Turo wakwa nenda wiga mokoini mangai Digio hanerani Kaenda Ifure mwama inakuona sana Diana Metuga Simon Moshai wa mora nakuona sana Kuoneka Ivalin watu wa Arakanera Ratika anake toke igwatwe no rugare Toke hitaire tungamera ningo mahikia Arenda hena ngamera ningo mahikia Nandia mahikirie ndaoya ini mundekere Oina itekweira mundu wodia jigwe Mundu ria ndana eteria Rao yandekere na mundu wana eteria Nenda murekero Toro wako nenda wiga mokoine mangai Shama Ya ona kede ko wana piano Pipi Solo Weke niwe Sio dara moro tu awe Tuna Wenye mnawatch kwa TV amuoni behind the scenes. Abu ingieni TikTok live kule Inoro TV, muona behind the scenes. Oyo namo hiyo kole mwaki wa dhitima. Ke Pipi Solo, aikia ritho. Sidoke menya guthaka. Era. Tagoka Johnny. Karaoke. Kena jui mambari tage dongoli Dele ukawa kumuni Nagore Kiawashuka Ashukane dari yako Kiawashuka dari yako Joseph Gashoki mtu inapiniwa Dige morekio Ashuka dige morekio Era Ewe watoma Kere koga kwa geitike Ningene aratomire Mukebe ojeke Odo kia monongo Biya ya kwa yorite Dige morekia Niteione mwene nyaga Dige morekia Ashukane dari yako Era Modhoni Kerubo na kuona sana Ateka Johnny ana dance kama Yesu Kai Mwaria baba witoke GNF Collection Waga shotonda Godaida ke dongoni Nene ukawa kumudika Godaida keto inuke Kena jugi neto inuke Shamara Keto inuke Waga shoto neto inuke Wokerai Ochige digi sheku shiabako
otige kaya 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 barati oshoro ishine onishia taoni tire bigiri era ikoneke mukevene gwashio govia niwe ore kia washuka toinuke kia washuka kenya juine toinuke era okera ne wale amori letene nanige washuka wendone kaga munenya oyo ne washuka nanige ne otuko ne otishore ketona ne arome ne kuona ne nanga jaigarira arome ne kuona gudi kwa gudi kaza igarira Kenya juimo bari tage longori comunità con dai dare che tu inuke Kenya juine tu inuke che tu inuke oga shotto ne tu inuke era otiga digi shakushi amako otiga kaya barati oshoro ishine onishia taoni tire bikiri era ikoneke mukevene govia niwe ore kia washuka toinuke kia washuka kena juine toinuke. Ati nani huyu anazungusha hapa kwa kamera? Sio nyitagira goko kokoria ne mairo shigana maguito gode kwa maenda ige komo mudeita muonete onariwa regeina mia mairo onariwa regeina mia mairo okera shwa dawa kwa jerarere ogoka tomana mokiwango kahoyo ugatogererwa ni mushakuru ugatogererwa ni mushakuru eridina dora okera sha nakinya negaita mae gwitunda ulenjere ngokoya kwekomereire legomenye ole wakwana ningwenete ngiokere andukae kugya rukungu ngiokere andukae kugya rukungu. Watu wa Facebook muatana na mtu wa drums hapo na mtu shughulika na maisha yenu. Oi gani gaito Roshine kero koitela mete mai Yona dunia tato marikana Batometwa neile wa muhiki wa Kalwa na metoke ningwenda rorashio Wachi Constance Rico na kuona sana Steven Mwaura na kuona sana Rico Shekirange dikirange agorea ingemea Daririkana mwendo akomete kinya Ado wajigwere dhanya jitiero Imenyaga wega nina dina mwinge Alije Eje kwa baba munyinyinge muheoro Yorekane kindu angejikereria Yondo newe twatigeirwo ni baba mutia Ati tuona thina tujiage gwake Darekia kumwiro gwanjerire ndekwe Ena ciana nyingi atarihire cukuru Ingeirigira thiria keri na mui Agotire kindu atwarire aciari ake Ucio ni thina Ati cameraman umulike huyo ako kwa stairs. Okay. Gaida kuhoyo jigwire mao Iyo era unitaribira Jehererie mathina maingi kwa ombesi Maundu maingi megindesha Oto anipatie huyo wa keyboard. Diana ametoka. Ui baba, ui ene wanje
nĩ thĩna tondũ wa baba ũi witũ nĩakuire arĩ gĩtonga kĩnene gĩa itũũra waga kũndeithia no ngateithia njiarwa waga kũndeithia ĩno ngateithia njiarwa Oi baba, oi ene wandeire na oi wega, oi baba moi Dinde kereja, oi neo nilina Todo wa baba, oi wito nĩakuire Arĩ gĩtonga, kĩnene gĩa itũũra Waga kũndeithia, no ngateithia njiarwa Waga kũndeithia, ĩno ngateithia Wokanake Gogo Mark George, yeah? Turn Mark George, Mark George, Ora thigi na hende waikira. Wahome. Mark George ne bure. Kijana mdogo wa Kenya. Oi baba, oi ene wandeire. Na oi wega, oi baba munyi. Ndekereja, oi neyo ne thina. Tando wa baba, oi witũ nĩakuire arĩ gĩtonga kĩnene gĩa itũũra waga kũndeithia no ngateithia njiarwa waga kũndeithia no ngateithia njiarwa Anikokin wewe, Anikokin. Si Mark George, kiuno ngumu kama economy ya Kenya. Simon Giongo, wajira mwende kiruga Mark George ana dance kimoyo moyo. George, twende. Mark George. Just as Kodezo anasema Mark George. Ana dance kimoyo moyo. Mark George, ahana ole mundu aragia gĩthũngũ akiri-inĩ. Okay. Egotire aragandwe kona nane tioto thina nginya tore teto nego kore gotire aragandwe kona nane tioto thina nginya tore teto nego kore Tago kajoni karaoke abangale Wanarona narume weyaratae utire kagando tukune tare nome tiraina ngimuhe ohoro weyaratae ange makaiga ya rwanjire kuwago naronio watu wa Facebook mwachana na Mark George sisomi niko TikTok Inono TV leo dansa wetu Uyu ni undu maketian Handa tuaroma Wanda wa university ni tani boy Uyu ni undu maketian Handa tuaroma Wanda wa kevure chiara tuakawa Dos Wokera Ria Shwa Heri kereria mishemi Waikwe aroe Ya mwanage gwetia mugundo na keandonire Nikava kuhuro ya mwi Wayaratae Ando aroya Hehoto nutijega Shomara Aroetia mugundo na keandori Harimo Heri kereria mishemi Waikwe aroe Ya mwanage gwetia mugundo na keandonire Nikava kuhuro ya mwi Wayaratae Ando aroya Hehoto nutijega Thake gita githemba kiu cha Oria gothie na konie ndeire thina na
Gotire hando atare na thina uria ngothie na kuniende ire thina Gotire hando atare na thina ngothie na irogi niende ire kuo Gakora kou thina waketie mwaki ngothie kayore niende ire kuo Gakora kou thina waketie mwaki ngothie gethumo niende ire kuo Gakora kou thina waketie mwaki Nenyo shona nyuki niende ire kuo Gakora kou thina waketie Wake up Maki George twende sasa Maki George dansa wetu Maki George na unajua unatingisha kitambi na hakuna tingisha kiuno sasa kiuno baba kiuno sasa kiuno ngumu kama economy ya Kenya Ugo Maki George iliria Watu wanasema camera person azum mtu wa solo uko mubaya sana Mwendaro gama Dediko nyinge Pepine machonti kere gaine Endeme ango Yamera na besha tokiorano Maendi ya beti wandoria na ruona kea kenge Danyorimo Igwandaruga Badiegeria niundo waku Tonane nawe Twarigere ngaro ya kwekene Etomi wendo Yo witone wado kiye kiongo Ay Kawanu na kuona sana Saibo ndivyo Danyorimo Igwandaruga Badiegeria niundo waku Tonane nawe Twarigere ngaro ya kwekene Etomi wendo Yo witone wado kiye kiongo Chiga konyera we na ponchi menchora de koinja Chogo de nawe Wengera wa bishingwe terere Mwale jena ketume auto de tokare ape Rikia makede tu Le manye daga Omo de onyele go defecti Tekane nawe Tando jigu waga jiga neire Etomi wendo Yo witone wano kiye kiongo Oh, kirai Tada Yeah Chama kide tu Le manye daga Omo de onyele go defecti Tekane nawe Tando jigu waga jiga neire Etomi wendo Yo witone wano kiye kiongo Noma sana YouTube ni Noro TV TikTok ni Noro TV Facebook ni Noro FM Constitution, that when
wenda wito beti ndo kinende miandekete atoma kopi kore ashari ya kuna kwa muda kidogo jongetera ya mekere waira Constitution wenda wito beti ndo kinende miandekete atoma kopi kore ashari ya kuna kwa muda kidogo jongetera ya mekere Era. Shawana. Sha. Dakika chache. Kawaku uchiunge mohanata we mohare diwe moge konare garonye Goriane modenya ore kogo katikara Goriane modenya ore kogo katikara nie Bana heinya wene oe ore butai Kanda sharia kwa matirendo Reungwe kata oi mwenda nani ngwende Onagwadia tia nilionge ngai kiatiga Onagwadia tia nilionge ngai kiatiga My favorite Sha Shemanagia nado gwangone muraka Ninga maka onario ndo alegere Tanana na maito bwana kakandwa menyeri Karanja wanywa endaga komunya magego Karanja wanywa arendaga komunya magego Autogushokera Pula Shemanagia nado gwangone muraka Ninga maka onario ndo alegere Tanana na maito bwana kakandwa menyeri Karanja wanywa endaga komunya magego Karanja wanywa arendaga komunya magego Ada komunya magego Sha Jaririkana twegwitome mbeinetu Wewanjeraga shugonjega ikanyomere Wendo wamane ore miambato na meikoro Dokehemberie wewa kwa nandiri ongeno wetu Dokehemberie wewa kwa nandiri ongeno wetu Onero wagogoyo Sha dakika kama 10 tunamalizia Leuneo tuko mwendo andero nore ndagut Katurara niyo kaindo karosho kiona Tigawe godi kachoni wajengo tigona Tigawe godi mambo iyo ni nereyon Tigawe godi mawambo iyo ni nereyon Semondo wa solo ni mubaya All the pipi solo no maridi Leuneo
Utuko mwendo wa lero no lenda gudi gatora nyo ino karo shokiona tigawe gudi kajoni wanengo tigona tigawe gudi wango yoni nereyo tigawe gudi mawango yoni Uka Solo, esta agua solo. Ra, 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 ra. Chore. Tonde mwere kumagana ne kona mange Notabia gaigaga no nino rugaga vega Atira turia daidaga nde motore na nyuki Akarone ndi mwende takone mwisho wale Weki mombo Yona vega nde motore Weki mombo tondo kere kanero ne dire Kinyire kwa mushiri wa Sarafina Mukawa munene watari wenda gukirio Tugekora mwangi famuke akano murioki Nina wa mwangi na mashabiki ya kwa nanyi Ewe kimombo Gonirio tuji mune We kimombo Tuanitiroge nina giteo Yatagwa kajoni karaoke No masa Kainora TV, Noro FM, one view, sasa good morning. Good morning. Tukiria kanyama kajoni nge maugeroro Wajera dadoka ganga monya mwisho wa reri Tugekinye shuga nge monya kwa joni jeso Leke tojo kone haria ikwitegerei Weki mambo Gonirio tugimone Weki mambo Tuanitiroge nina giteo Odhani kiruga na kuona sana Ugadhi gudu Ya Cameraman Shoma Willie Stevie Linen Wanyere wawa yanakuona sana mwana wa TikTok, mwana wa Inoro TV. It's comes on creams na kuona sana. Tuatika dia dakika kenda. Cameraman ita wa Steve ni. Anyita gira gokwe. Ndamoria mutikana tere Mugoka de mugire horo Mugoka de mugire horo Dakika 5 Mwana wa TikTok ado manona magegania Ado wa TikTok marauga wonania kamera person Ago ngageria kugaya mbesa Neshamboga kana neshamoto Nyumba kana ngure nguo Idagure ugo iniria nema Idagure ugo iniria nema Kama koinuka
kire guthukuma anekore ware ire yange anekore ware ire yange. Melissa nakuona sana. Tyson Kiprop nakuona sana. MC Chapo nakuona sana. Mgani Kirugo nakuona sana. Ken Moshiri. Taoni juge kore andu aingi Uiwai juge andu nene Kore wo kire guthukuma anekore ware ire yange anekore ware ire yange. Dakika ya mwisho sasa. Kyondaiga nikava kuinuka ndombesha mwisha taoni Sheo ngagurana nasho Ona tangu turaitarimuka Ona tangu turaitarimuka. Ugetigo na wega Tonana gei iri ando kagushera Adwa inoro ugetigo na wega Tonana gei iri ando kagushera Joy wito ugetigo na wega Tonana gei iri ando kagushera Makijoji wito ugetigo na wega Tonana gei iri ando kagushera Mamaina wito ugetigo na wega Tonana gei iri ando kagushera. 1, 2, 3, 4. Kajoni wito ugetigwo na wega. Tunana Kajoni. Aigua atia enda kwĩgũka hau nĩ ũndũ wa feedback yo ndaigua hau no ndĩ haha ndĩ sawa. We have we sawa. Yes. Very good. Umesikia namna gani? Ndinaigua ta ndaina kĩndũ. Kamera yaku ndĩrĩa. Gwetare ndagĩka igĩrĩ tu. Ndagĩka igĩrĩ. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa ĩ harĩa. Ĩno. Yes. Kana ĩno. Kamera ĩno. Ĩno ĩna Steven, yes. Yeo ĩna Steven. Very good. Ũgeithie andũ umere 1 2 o ndagĩka ĩmwe tu kana igĩrĩ. Mbere reke ngeithie macambĩki akwa othe tondũ acio nĩo matũmĩte ngoro nginyĩte hau nginyĩte. Njoke ngeithie family yakwa nĩ manyitĩrĩire mũno. Nĩngũtũmĩtwo ngeithi nĩ andũ a kũrĩa Nanyuki gwitũ, especially andũ a harĩa backyard. Acio nĩ makũnjĩte ndĩmũgeithie. Yes. Andũ a kũrĩa Kamuru nĩ makũnjĩte ndĩmũgeithie na andũ a kanitha wa gwitũ Good News. Roy Parish. Wow. Nao nĩ manjire ndoka gũkũ ndĩmageithie. Thank you. Na arata akwa othe Mombasa, Nakuru. Duta Major General Jeff Samika hiyo aciothe nĩ marajĩte ndĩmũgeithie. Asante sana. Joy nĩ hĩndĩ ndĩrahingia mĩaka ta 30. Yeah. 30 years. Ya kuina. Dia uciaro. Kurigitwo. Tena miaka 30. Nginya muthuri wetagwo Kivia Waiganjo nĩ ama. Anjuria. Kivia man. 30 years ya wini wakwa. Nice. Na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno. Na nĩtũgakorwo na igongona inene mũno mũthenya wa Sunday harĩa hetagwo Icon Gardens Kenyatta Road. Tũgĩcerekea miaka 30. Asante. Koguo macambĩki akwa othe handũ marũma magoka tũnyitane hamwe nĩgetha tũcerekee miaka ĩyo 30. Thengio mũno makĩria. Hena mwaka ũyũ hena collab tureka. Na DK. DK wa Maria. Yes. Nice. Na Tony Young. Turauga atĩrĩrĩ. Wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Rĩu DK agĩtũtigĩra wathi. Na niĩ ngatigira acio ngĩ nao me Tony Young. Wow. So nĩtũkwona collab. Yes. Irauma Feb. Koguo
mumieterere muno itakuwa moto sana itakuwa moto thank you muno makiria magaithio ni mundu itagwo Bobo Karisu wa keyboard Bazanga mtakatifu kama captain mundu itagwo Kivia mheshimiwa wa kule mwena wa Ruiru Kivia wa Iganja ithika muno makiria Ivre Mwama nyingi muno muno si Mark George winao oda no Karaja wa Mesivi Karaja ndemoi aria Thika Road kugaithetie muno muno na mundu itagwo Lady Monique muini ya kugeithia Lady Monique yes na wa boy wa mushiri ya kugeithio nake na mundu itagwo Matheri emwena wa Mwiki ni makena muno Lady Monique makoragwo na kada itagwo Paulo wa Fire ukoragwo fire ukoragwo haria Ruiru na mundu itagwo Matha me haria Karimaine haria Karsarani na Joan na Kim wa Uba na kama wa Maju na Chairman na Jerry Rasta hamwe na Bobo ni makena asante sana Kajani muthuri wetagwo atia kage yugira tu tondu akirio ha bas ndamugeithia inyuothe na aria marendorera njitagwo Kanyambu ndegwa Kanyambu tuina na Kajoni na ndi muhuragira gita ya solo na gwitu ni kuria gwitagwo Nyiri ndo ni makeni muno niwe thank you yule urakena toni gaithania kamera ni tangathi woma uthire no mwireri na muthikiria wa Inoro ni njitagwo Tony Pianist kundu guothe Facebook YouTube TikTok aigira ni kuona Tony Pianist KE joke ngeithie mashabiki mothe na rata ko itangiriganiro we gwitwo Franco Keyboardist Jacob Studio KMB Records thank you bebe nasio ni amuiso siaria kwa mihara gatanga ndothe andu nywasege cesi aduthio thank you urageithia ciari na mutumia yakoro ndire murega mwiroreri wa Inoro TV na ninjito Pipi Solo ndire na uru to gukunya turagikunya nyamu ino irire takana ngeithie aciari akwa kuria kihio mwiri na ndothe aku kihio mwiri na aciari akwa me kuria Subukia haria kianoe mageithike muno and my family the mageithike muno thank you anyugita kianoe mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV njitagwo Ken niguthakagira ndarama ithanie kuria gwitu Mwea athigiriri ciaria kwa mashabiki maitu mothe na ngeithie Mayan kwetagwo Karisho asante Kenya geithanagio na agaithie mona agaithie mundu gwitwo Kajoni tuma na timu thaka muno makiria na timu ino na nyambiririe na andu kenyambiririe na sound wa migua te umuthi yuma sound yumaje muno tago Wesley niyo we haha oguo Wesley ai mwena uri ungi wa transmission tuma na kairitu gathaka getagwo Sally graphics tuma na Nelson camera tuma na Jemo na tuma na mundu itagwo Steven na Willie naguo mwena wa kundu gwitagwo digital tuma na kairitu kala celebrate birthday muthenya wa muthi getagwo Nelly kainire getagwo Nelly yes kara kinye miaka igana riu hihi ni gatikinyitio na thate yo yaku ona gatikinyitio 20 on Nelly Nelly happy birthday to you toine happy birthday to you LJ happy birthday dear Nelly happy birthday to you happy birthday to you happy birthday Nelly happy birthday dear Nelly happy birthday to you may you have many more may you have many more happy birthday dear Nelly happy birthday to you happy birthday Nelly happy birthday mami so tunyitagira kule mwena wa digital na ni watu twaraga live kule mwena wa Facebook kuria mwena wa Inoro FM magitaithania na Gordon mwena wa YouTube Inoro TV
na mwena wa TikTok na no kwari ginya thaa ici ndirarigo niki atene ikiraga selfie hau kuria kwa Inoro TV. Happy birthday Nelly, we love you so much. Kiwa moyo ro kurathima no gena miaka mingi ta ya Kajoni Kariuki na mingi makiria githe tiguo. Welcome. Thank you muno. Na mwana na tumba na mundu uria guteithagiriria producer witu etagwo Jornato kana Gikonyore. Etagwo assistant ni na jure si hana sia. Niko muona we. Na tuma na producer witu twendete muno. Before tuthite we producer tuma na director. Ai. Kairetu kage hau. Ucio tungiariganirwo. Ucio tungiariganirwo. Na wamenye na jure jeru. Etagwo Regina. Regina. Na tuma na producer witu twendete muno makiria etagwo Alice. Yeni Alice. We wavata muno. Thank you muno nitwakena. Joy wa Macharia. Ehe. We mudo wavata. Ndo anyita Mark George. We mudo wavata. Thank you muno. Asante. Dirago muri andu wavata. Dirago kaige. Asante sana. Thank you. Mark George ni ukurikia nigetha turikiririe. Muthikiriria wa Inoro FM na mwirori wa Inoro TV ni thank you muno gukorwo we hamwe na ithu tukwo muthi. Tucemanie rucini wo muthi kuma thaa 4 cia rucini twina mundu witagwo Njogona Wairi mutabarira iria mwendete muno ya Muigariko Live njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Dina nijagwo Joy wa Macharia. Tucemanie nawe muthenya wa Monday kuma thaa 10 cia hwaini nginyagia thaa 1 cia hwaini Inoro FM turi na Jomo Wanyathira. Ewa mwero kurathima no gena weekend njega. Until next Friday tunakupenda tena sana. Next Friday itakuwa moto wa kuotea mbali. I love you. Good night. Yeah. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Watoto basubukia. DJ Mark George in the mix. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now, lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No igwatire rwimbo ru rutwike rugambi kana skiza tune ya thimu yaku na ni uhuthu muno ukuhihinya *860 *282#. Dirikana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat.
Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Mishesheni ya Inoro TV. Don't
mbere mutumia kimwira weru magai uramuyogana we no guthinika rora ciana na indo nĩ thiru murume no harĩ bata weterera murata oneruo-inĩ agĩeterera Ngai akĩmũcokeria o kĩndũ na kĩngĩ na ciana thaka magũkĩra cia mbere arĩa mehokete Mwathani mana o ta kĩrĩma kĩrĩa gĩa Sayuni matingĩnyenyeka ona gwathigitha mehandĩte ta nyũmba njake igai-inĩ. Shetene nĩcionire ruo menokirĩrĩria magĩthura Ngai magĩtadiũrũ ruo rũnene no Ngai akĩoneka mĩtangĩko-inĩ yo kwoguo horera no nginya ũrugwo wega wĩ thahabu ya mwanya ningĩ ya goro kenerera ruo nĩ wĩirora ndika
Ngai kĩrathi kĩa Ngai ti gwĩtwara wĩtwaraga nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrute anyuothe tũnathoma ngumo yao mwandĩko-inĩ magereire kĩrathi kĩa Ngai wĩra na mũngĩgĩkora kĩrathi gĩkĩo tamenya we mũrata wa Ngai maũndũ-inĩ marĩa mũrata we ũragerera menyaga we kĩrathi kĩa Ngai kĩrathi kĩa Ngai ti gwĩtwara wĩtwaraga nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrute maũndũ-inĩ marĩa mũrata we ũragerera menyaga we kĩrathi kĩa Ngai kĩrathi kĩa Ngai ti gwĩtwara wĩtwaraga nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrute kwĩna kĩrathi kwĩna na kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩragwo nĩ Hana kĩu kĩarĩ kĩrathi kĩa Ngai hiwa na mũkwo nĩ ndomaga kũnyarara menyaga we kĩrathi kĩa Ngai mũtũrĩre mũritũ ruona menyamaro menyaga we kĩrathi kĩa Ngai ona kĩuno kĩrathi gabora ndwarĩte na ndĩraimire ndĩmũhotagie maũndũ-inĩ marĩa mũrata we ũragerera menyaga we kĩrathi kĩa Ngai na kĩrathi kĩa Ngai ti gwĩtwara wĩtwaraga nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrute nago mũthenya ũrĩa ni hĩndĩ ciarirwo kĩami kiugo cia gũkũngũĩra mwĩo mwerũ othe gũtũ
praise on the bed. Tabasamu usoni mwangu inawapa masimango. Tabasamu usoni mwangu mimi inawapa masimango. Jinsi nilivyo mimi leo sio kwa nguvu zangu mimi. Jinsi nilivyo mimi leo sio uwezo wangu mimi. Amenipa kipaji, amenipa kibali. Neno lake nahubiri mataifa yamjue. Neno lake nahubiri mataifa yamjue. Neema ya Mungu imenitosha, neema yake imenitosha, neema ya Mungu imenitosha, neema yake imenitosha, neema ya Mungu imenitosha, neema yake imenitosha, neema ya Mungu imenitosha, neema yake imenitosha. Nakula na kunywa kwa neema yake, nakula na kunywa ni mwingi wa rehema. Nakula na kunywa kwa neema yake, nakula na kunywa ni mwingi wa rehema. Naluku napiga kwa neema yake, naluku napiga ni mwingi wa rehema. Naluku napiga kwa neema yake, naluku napiga ni mwingi wa rehema. Mungu wangu amenitoa chini, chini mavumbini, akaniweka juu, juu sana. Mungu wangu amenitoa chini, chini mavumbini, akaniweka juu, juu sana. Neema ya Mungu imenitosha, neema yake imenitosha, neema ya Mungu imenitosha, neema yake imenitosha, neema ya Mungu imenitosha, neema yake imenitosha, neema ya Mungu imenitosha, neema yake imenitosha. Usife moyo mama, usife moyo baba. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye rehema. Usife moyo dada, usife moyo kaka. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye rehema. Lipala Yesu, lipala sina, lipala Yesu, lipala sina, lipala Yesu, lipala sina, lipala Yesu, lipala sina. Kama kaka Yesu kama weka kuka, kama kaka Yesu kama weka kuka, kama kaka Yesu kama weka kuka, kama kaka Yesu kama weka kuka. Lipala Yesu, lipala, lipala Yesu, lipala, lipala Yesu, lipala, lipala Yesu, lipala. Kama kaka Yesu kama weka kuka, kama kaka Yesu kama weka kuka, kama kaka Yesu kama weka kuka, kama kaka Yesu kama weka kuka. Oh na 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 na, hey, I'm Mr. Peter Spice. Sijui nini unapitia, na tu Mungu anaundatia hapo pasipo na njia, hipo pendwa tulia. All of a sudden, somebody tell my enemies, all of a sudden, Yesu ameingia kati. All of a sudden, maisha yameibadili. All of a sudden, my life different story. Yani ghafla tu, ghafla bin vu, maisha yangu yamebadili. Oi, nasema ghafla tu, ghafla bin vu, na sio juju, anaitwa Mungu. Nilikuwa nalia huku moyoni ninaumia, hadi yeye alipoingia maisha akabadilisha. All of a sudden, yeah, somebody tell my enemies, all of a sudden, Yesu ameingia kati. All of a sudden, maisha yameibadili. All of a sudden, my life different story.
fake a story oh. Hey, huyo Mungu amebadili maisha yangu and many more. Hey, na kama alibadili yangu, you are not an exceptional. Believe me, atamaliza kilio kimaisha, akupe funguo. Nasema atamaliza kilio na kimaisha, akupe funguo. The devil will be surprised. Oh na na na. All of a sudden, hey, somebody tell my enemies. All of a sudden, tell them Yesu ameingia kati. All of a sudden, hey, maisha yamebadili. All of a sudden, my life different story. Oh na na na. All of a sudden, hey, somebody tell my enemies. All of a sudden, tell them Yesu ameingia kati. All of a sudden, maisha moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Katikisa Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
nashindwa kusukuma, nikiwaza mengi nimepitia, ila imani ndiyo inanisukuma. Napata kizunguzungu sana, ninapata kizunguzungu. Sometimes maisha inakuwa ngumu sana, hata nimekosa nguvu, lakini nakumbuka ahadi zako, ahadi zako. Tena nakumbuka matendo yako, matendo yako. Nimetoka na jasho jasho nikitegea, tena kama Daudi, tena kama Esther. Baba nakutegemea, Mungu nakutegemea. Zile baraka zangu Bwana, zile baraka zangu, na zile baraka zangu Bwana, zile baraka zangu, na zile ahadi zangu Bwana, zile ahadi zangu. Tegemeo la moyo wangu ni wewe Yesu, tumaini la moyo wangu ni wewe Kristo. Nakungojea, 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 nakungojea. Zile baraka zangu Bwana, zile baraka zangu, na zile baraka zangu Bwana, zile baraka zangu, na zile ahadi zangu Bwana, zile ahadi zangu. Oh, there is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him, He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu.
tajiri, na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata, na kama nilisainiwa mkataba nafuta. Ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Lelele, nafuta zile waibi, sitapata kwa nini, najama ujasiri, nitapata na mimi. Nafuta zile waibi, sitapata kwa nini, najama ujasiri, nitapata na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Na nilipo huenda kuna wengine wanapata mani. Zamani huko nilishakataliwa na watu wa nyumbani, kile kidogo ninacholalamika lakini nimepata. Wengine huko wamepambana wamekosa kabisa. Kumbe ni bora kuridhika na hiki nilichopata, hiyo yangu ridhiki. Mungu ni bora, yeye hatabiriki. Amekupa hicho, ni amenipa hiki. Nafuta zile waibi, sitapata kwa nini, najama ujasiri, nitapata na mimi. Nafuta zile waibi, sitapata kwa nini, najama ujasiri, nitapata na mimi. Shukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata. Lango
never forsake you. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya fande. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya fande. Sikufi moyo ijapokuwa saa zingine ni ngumu, sikati tamaa bado, naweka imani bado nitafika. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya fande. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya fande. Sikufi moyo ijapokuwa saa zingine ni ngumu, sikati tamaa bado, naweka imani bado nitafika. Tetezi wangu Yesu anaishi, hata uniseme mangapi, bado nasonga, sisikii kama meja mimi sikii. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya fande. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, sauti ya fande. Mtetezi wangu Yesu anaishi, hii hata uniseme mangapi, bado nasonga, sisikii kama meja mimi sikii. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti ya fande. Wegai mombi wa igoro na the, we wata orire gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Ũgĩkĩndwo maware mahuaga coro
Okenyeteka Kavengera nyeri ciakue Tena ngabo Ingigirika gũka mbere yaku Ngai wakwa Ona korwo ndĩratũire ndetwaĩ Ngaitũra Ndĩreciria njoke njokie ngano Wiki wakamũira nginya kwĩonania na mĩthĩi nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩyo ngwenda niĩ ndurumithĩtie mũtwe wakwa thĩ Ngai wakwa ndĩreciria njoke njokie ngatho wiki wakamũira nginya Arĩa mehokete Mwathani mana ota kĩrĩma kĩrĩa gĩa Sayuni matingĩnyenyeka ona gwathigitha mehandĩte ta nyũmba njake igai-inĩ nĩmenyete wĩ mũcamo mwega mũno divai kuma mũthabibũ ũrĩa mwega wĩgĩkaga mũndũ akorwo nĩ kĩeha akaimwo thutha nĩ gĩkeno kĩa mĩndĩ arĩa magũcaragia nĩ makuonaga ũkamaũra mĩrigo yao yothe ũkamahe thayũ ũtangĩtarĩka tondũ we wĩtha mũthamaki wa thayũ arĩa mehokete Mwathani mana ota kĩrĩma kĩrĩa gĩa Sayuni matingĩnyenyeka ona gwathigitha mehandĩte ta nyũmba njake igai-inĩ Ayubu akĩgerio na indo na mwĩrĩ mũtumia akĩmwĩra weruma Ngai ũramwĩhoka nawe no gũthĩnĩka rora ciana na indo nĩ thiru mũrume no harĩ bata gweterera mũrata one ruo-inĩ agĩeterera Ngai akĩmũcokeria o kĩndũ na kĩngĩ na ciana thaka magũkĩra cia mbere arĩa mehokete Mwathani mana ota kĩrĩma kĩrĩa gĩa Sayuni matingĩnyenyeka ona gwathigitha mehandĩte ta nyũmba njake igai-inĩ ndungata cia tene nĩcionire ruo menokirĩrĩria magĩthura Ngai magĩtadiũrũ ruo rũnene no Ngai akĩoneka mĩtangĩko-inĩ ĩyo kwoguo horera no nginya ũrugwo wega wĩ thahabu ya mwanya ningĩ ya goro kenerera ruo nĩ wĩirora ndika nĩ ũgathomwo Ngai waku amenywo wega na kumio mũno kuona nĩyoyanaga arĩa mehokete Mwathani mana ota kĩrĩma kĩrĩa gĩa Sayuni matingĩnyenyeka ona gwathigitha mehandĩte ta nyũmba njake igai-inĩ arĩa mehokete Mwathani mana ota kĩrĩma kĩrĩa gĩa Sayuni matingĩnyenyeka ona gwathigitha mehandĩte ta nyũmba njake igai-inĩ Geita maithori ndafutuwira ndimu nyinyi wanake-inĩ
ngirora mbere ngiona nduma no githigai kuri urioe rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ ũgakorwo hana mũtumia waerikana atũraga anyururagio nake akarĩra maithori maingĩ no githĩ Ngai kũrĩ ũrioe rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ ũgakorwo Yusufu aikirio irima-inĩ nĩ ariũ a ithe mamũrage na makĩmwendia atuĩke ngombo no githĩ Ngai kũrĩ ũrioe rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ Maria ũrĩa mũmagitaria kĩrĩra Jesũ ahonokio oherwo mehia nĩ Mwathani rũciũ rwake rũkĩagĩra rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ ũgakorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ twarĩaga ngatheria andũ aitũ tũgakoma no rũciũ rwitũ rwarĩ rwega tondũ Ngai atũũraga muoyo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ ũgakorwo rũciũ rwaku nĩ rwegega
Bwana, unioshe